kwamukira urigiti no gukire goro. Irene Kamau 500, Jane Ngariu 100, Elizabeth Wanjera 100, Joseph Kamau, God bless you, Renette Buru, God bless you, 0725 322 726. Thank you, Triza Tess. Thank you, Karagwa Santi. Tutaenda Kasarani Stadium kushukuru Mungu. Hallelujah. Yeah. No ginya uyu akohona vyo na ume gitanda-ini giki. Thank you, Sarah Joki, Ngai ni akundathima o uguo wa mwira. Muthuri ucio twi ndugu. Ask me. Kuria tumanitie nake ni njui. Njoroge itheka. Njoroge itheke ndoi ni ndimwendete na ngoro yakwa. Tagwo Benson Njoroge. Riu ni amenya. Totania Taria Gitonga, Ngai akurathime. Ruse wa Boyorogo na eno watuma. Guku ni ndui message ni cikaraga ingigakinya. No cokaga igagikinya. Nikio na nirandire hanini gacoka cikaingira hamwe. 0725 322 726. Thank you muno bro Mash. Ona kena watuma 500 Ngai akurathime. Arago ni rutaga wira mwaka uno wa Ngai uyu ri. Uni wira wa Ngai mwene. Steve rajulia kana ni umepata. Dionete Steve. Ushie shikire ojira. Hana no gali arajira wone wega Karagu. Amen. Ngona tu wega ucio wa Ngai. Ndifururi-ini uyu. Thank you so much. 0725 322 726. Akorwo kwi mundu ukuhona na ature. Ni njeru nampenda sana. Asante sana Karo Kezia. Ngai akurathime. Apona in Jesus name. Hai Karango Muraya mego asante ni sana. Thank you muno Ngai amurathime. 0725 322 726. It is 10:26 here. Na mukimenya nigutigite gate imwe ivinge. Ate au mahau kuhunjia nginya ngoma make. Amen. Cio ni mundu waririo ni muraika uria waragiria andu tuku. Si James urauga umepata. Mwathani turathimire mukurinu uyu. Uyu mukurinu kurathimwo piu. Amen. Ndi twakiruga. Ndakira ni twaruga. Ndirakwira message cikaikaraga cigacoka cikaruga o rimwe. Acha niingie kwa M-Shwari, lazima pita upone. Asanti. No ule uraingira M-Shwari ni murata wako witagwo Jonathan na aretha mbeca cia guka guko India gwiko transplant. Ngai arokuhe. Na ndirakurire Jonathan ni ndiroka. Andu ale muru ni ndiroka. Mwanake utugutigane oka guko India. Ngai arotuma undu ucio ukinyanire. Akorwo Jonathan nduri ni ndukoragwo na visa, ndukoragwo na passport, wambiririe kumietha na ihenya. Tondu ni uguka guku. Ni uguka we. Ndiraiguire nginya Bishop Ben agikuhoera. Ngai aromurathima muno. Na atungatiri othe. Evangelist Rusi wa Ngunjiria ahuraga muthenya na agatuhoera. Bishop Joan wa Ngeruro. Tungatiri ugwitwo Macharia. Basha. Maina, Mr. Maina Bacha. Na kana mundu wa magagania muno. 0725322726. Eto dieta vio Ngai aromurathima. Kiathondekwo thaa ici nikio ndamba kweheria kamera hau. 0725 322 726.
wanahotanĩra nĩcinyonetie titũ kũruta wĩra wa Ngai karangũ ndũkananoge niĩ ndingĩnoga mwana ciana cia Ngai kũnoga nĩnjũĩ kũrĩa tũrutanĩtie na Ngai. Pastor Irene Hinga aroria kana nĩ ndona ngĩthiĩ na mbere na gũtũma Pastor Ken Ngai akũrathime Pastor Ken. Anthony Thuita onake nĩ agũtũmĩra ciringi 5,000 mtumishi arĩ o kũrĩa US. Samuel Kariuki nake nĩ agũtũmĩra 5,000. 0725 726 na nigetha umenye Januari mweri wothe wa Januari nyumba nĩ kũrĩhĩka ĩrarĩhĩka. Nyumba rĩu tũtigĩtie 25 mweri mũgima ũkorwo ũkĩmenya matuko marĩa mothe gũkorwo gũkũ India nyumba mweri mũgima nĩ yarĩhĩka. Ũcio ti Ngai mwana witũ. Ndĩrakũrire kĩrĩa gĩothe kĩa batarania twenda cia ndawa Ngai nĩ arĩheanaga o nĩ mwĩhokeku. Zero 725 726 yeah na ngiri 125 twerekeire twenda 150 tumenya nyumba nĩ yarĩhĩka. Icio ingĩ ciothe mũgũtũma mũmenye nĩ cia ndawa na cia gũthiĩ na mbere na gũthondekwo kana itiguo. Yeah 0725 726 ngiri 25 tarũona ini. Thengiũ mũno Pastor Steve nĩ ndaciona 5,000. Ngai arokũrathima mũno Pastor Steve wa UK. Nĩ message ciraikara cingĩgakinya thengiũ mũno Liz Muigai. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Asante sana Askofu Bishop Anthony Thuita. Asante. Thengiũ mũno. Oi Jonathan rĩ. Rĩu Jonathan ũcio wĩna thĩna wa higo rĩ. Onake nĩ atũma ngiri yake gũkũ. Atũma ngiri tarora ũyũ. Nona ũyũ. Ũyũ ndĩmũpostagĩra o hĩndĩ ũyũ. Aretha mbeca cia gũka gũkũ India. Nĩ ũkuona ngoro-inĩ yake nĩ araigua mũndũ mũheani aheanaga nginya wagi-inĩ wake. Tũgĩcokeria andũ aya ũguo marathiĩ na mbere na gũsupport your husband. Mwamũkĩre ngatho citũ o ũguo mũrathiĩ na mbere na gũtũsupport. Tũrathiĩ na mbere na kũigua ngoro citũ ikenete na tũkĩigua tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wanyu. Nake Ngai akamũtũmĩra ũteithio mũingĩ kamũbatara. Amen. Na mũtikanakorwo nĩ ndwari cia mĩthemba na mĩthemba. Ngai amũhe ũgima wa mwĩrĩ na bamĩrĩ cianyu. Ciringi ĩrĩa watũma ĩrũgamĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku na ũteithio wa bamĩrĩ yaku na andũ anyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũthiĩte wega tacũthĩrĩria wone nona andũ aya nĩ matũmĩte cigire ti 129. Thank you Eunice. Nisema umepata yangu karangu. Yeah. Oh yeah, Lucy Mwangi naona adumira 2000. Cia tũma thimũ-inĩ yakwa na hena mũndũ ũngĩ wadumira ciringi 130. So 0725322726. Pastor hahana no arathondekwo Ngai aromũrathima. Rĩu ndĩrenda
Ona twaingata ndagitari tuona cia kinya ici cia kinya cia nyumba mweri no kurenga tukurenga tweterere icio ingi tiguo 0725322726 tugetie ngiri 20 pekee 20 only. Kiwe karangu, God bless you. Amen. 0725322726 twatigia ngiri 20 20 0725322726 Nĩguo tũiguithanirie ona njerwo gĩthiaga na mbere na gũthondekwo o kĩrĩa kĩabatarania nĩ ndĩmwĩraga na ithuĩ tũkamũhe ũndũ mũndũ ũyũ nĩ witũ tũgire mũndũ witũ arwara nĩ witũ ithuothe tũkagayana ũkĩrona Christmas niĩ ndinamenya tũtinamenya Christmas ĩkĩhĩtũka tondũ twarĩ o gũkũ thibitarĩ actually twagire gũka tu o gũkũ mũthenya o ũmwe tũgĩthiĩ na mbere na gũka no tũtingĩtara hathara tondũ Ngai witũ nĩ ekĩire mũrata wakwa wega rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo 0725322726 thank you mũno kawaiga njwa kuone wega anjĩra roria kamera na kũu ndĩrenda kuona pastor ũcio pastor aigaja pastor arĩ haha pastor ndorĩ na ũru ĩni